Ndakwithia muno mwirori wa mitambo ya nikio kiigaga ha marito makwa ndigitagwo Danieli Kamburi. Ni muthenya ungi mwega wa kirathimo turagathiriria Ngai na njira nene muno na ya magani tukauga ni Ngai muthingu na ni Ngai muhokeku na ni Ngai muma andu na ndakoragwo ahana mundu wa thi ukomana gukira ni kiama to muhaka mundu ukire ti kawaida gukorwo kihihia uguo urahihia ti kawaida we uraria thaa ici gukorwo kimeria irio uguo urameria ni kuri hindi ukoraga kwina homa ya mumero karuo keho ni urakona tago karakara kinyamata nginya tomato kemeria wigua ruo ni rona nguku kemeria mutu ikago uguo niguo meragia kindu agucagia ngingo ona ngingo ndakwira ona gukorwo kemeria mata by the way ni mandiko maugaga uguo no tumaga nyone kahinda ga kumeria mata so Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amwike maundu mega na no nyende gucokeria eroreri a mitambo ya nikio kiigaga ngatho aria makoretwo magiturumirira twina mutungatiri Njenga kana andu aria mamui Njenga wa Cucu kana muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani Rũĩ Rũnene mwimenyererei na tondu tukoretwo tukimurehera uhoro mwega wa Mwathani Jesu ona muthenya wa umuthi Ngai no atuhe ihinda tuke twaraniria o ndagika cigana ona na ngwenda he Njenga ihinda nigetha akugeithie ona akugeithia atugaire mugate. Thank you muno. Karibu sana. Gwitwo Danieli. Yes. Ndagoca Ngai ni tondu wa gutuhe muthenya ungi ona ni tondu wa gugiuka na riu na kugia na kanya kau mitambo-ini ino ya nikio kiigaga niguo na ni ndioyaga ge kawaida niguo na ni nguga hakwa njarie ta mundu ni ringihana andu aria mariganagirwo ndu ni kwiragwo mwikuiga kiura kiaringio ni kiugaga nikio kiaringia na kwi mundu maundu make magacagira akariganirwo ni haria ringi ambiriirie na akagia na heshima ndogo niguo uguo ni ngutia handu haha na ndi kiugo kiria kia Ngai kiugaga ati kiambiriria ona kianyiha gitikanae kunyararwo muthungu igaga don't despise a humble beginning mbiriria kinini rukana gugi tondu o mundu nginya ria tuonaga nene haria mundu ambiriirie hanini muno na gituika ni akinyira makinya macio mangi koguo mwiroreri wa nikio kiigaga muthenya wa umuthi ni ngwenda gukunyita ugeni na ngugeithie muno thiini wa wendo wa Mwathani njitagwo Joseph Njenga kana Njenga wa Cucu ndi muhunjia wa kiugo kia Ngai na nikio giatuma njuke umuthi twaranirie kiugo kia Ngai ucio ungi wa kumenya ni ndokite haha na ngitariria ngiuga Njenga wa Cucu no na riu kuma hau ngikorwo ni ukoretwo ukirumirira ni ukiuga riu Njenga ndari kiriga maitho-ini maku niguo na ngire muini wa nyimbo cia kugoca Ngai na ndi muhunjia na nikio njukire koguo handu haha ni njui haragio ndeto cia mithemba mingi ni tondu kuri ahuria biashara kuri atarani mokaga kuri matangatho mangi mokaga ona ikihunjio no gikiukaga na so ngwenda kunyita ugeni ndagika icio nini tugukorwo nacio nigetha tukure tukiaranirie kiugo kia Ngai. Amen. Karibu sana. Ngai witu akurathime muno. Amen. Ni ukunjitikiria gwite uria gwitaga ithe wa irimu. Thank you muno Ngai akurathime. Amen. Ithe wa irimu ni tondu uhoro uria wi wa ma ona korwo no tugerie gwitu uria twi njamba kana uria tui muno Ngai ni utumite tukorwo twi haha ni Ngai kana wi mujuaji kana we ubukaga ta kanyoni kana we uiganathi ni Ngai utumite ukorwo uri uguo he mundu rakuire thiini wa thi mundu munene muno thiini wa thi na mundu mutongu muno andu aria tongu muno thiini wa thi riu comment cirandikagwo atiriri na riu tondu gugituikaga andu aya ni wene bururi kama agikua no nyita na he kindu Ngai ahotire mundu muno nakio indo igire actually ngirora gukua ono gikorwo wiu no nginya ugakua wa keri gukura he mwiritu ungi murata wakwa ni mutumia ni muthaka muno witagwo Njeri no igwa gikura ni muthaka Njeri arira maithori amenya ni agakura ajikana ni agakura uranyita uguo ri maundu macio mothe ni mangenagia muno tondu ko gutikoragwo na maundu macio meri Njenga
ona ithu tuheanaga horo umwega ni tunginyanyagwo muno ni andu na njira nene muno tondu rakiheana horo na gutikuagwo andu makamenya atia uhoro uyu Njenga atuheaga anja yaguo yari u uguo maundu macio mothe ni maho na ni mega na uguo Njenga atwira actually maandiko macio maugaga atiriri ona gwatuika kiambiriria giaku ni kinini na kiuru Ngai ni agutuma githege utuike gitonga gia bururi amen tondu ni aritha na ni undu mwega muno tiga kuira hau uri hau wambiriirie hau uri niho ikinya ria mbere na ikinya ria mbere ritingigiuka na milioni ritingiuka uguo Njenga ora ni ciugo ni cia njaka tondu ni wega kumenyagirira haria wambiriirie kana wiha keri kana wiha gatano no he haria wanjiriirie haria wambiriirie na no wega kumenyerera nginya hau ha 10 tondu haciaritwo ni haria nduyo na mbura yanjagia na matata by the way ndiri yanjia ati uri mwe kanjia guiteka ko yanjagia na matata magatata gacoka riu kaigua ni ahuyukania ni aura by the way ngianjia guithe mutikumenya Ngai ni arenda kuraga andu ingianjiria ore mwe itekere ona no tuthigwa magianjiria kuhuranira kurania kana we thayo hari uri hana atia niguo riu uhoro ucio ni mwega karibu sana thank you oya ruwa riu ni ndakena na njokere uri ngi ni ndakena ona ni he handu ndagerera ngiuka na he roundabout ke hau ngari cia gwito ihuraga uguo roundabout ni kau mwena wori uri njukite ri niho he molo nene muno itagwo Two Rivers ndamirora ndaririkana muthuri mwene muci uyu tanjira mwene muci uyu tanjira onake ni aturanirwo ni ngomi nyumu na ndari kindu angiabatarire kana angiendire githino age no ni atiriri gwikiria kia Ngai gitangio no tonga kana mbeca kiu ona mundu angituika riu ni aria mataragwo top 10 kana top 5 thiini wa thi atongu muno ndangiona kiu na ni undu ungenagia muno na kuherethu ni aritie ciugo icio ati ndarora maundu macio nyonaga andu acio ona nyamu makuaga o undu uyu koguo moimo ni muoyo othe maugaga atiriri amaugaga atiri maandiko macio Njenga ati maugaga atiriri ati andu matituraga ona mari na igweta mahana ta nyamu oria ikuaga ati hau kenda hakauga atiriri neyo niyo njira ya irimu cia mwigano bas na marumiriri ni mamagathagiriria riu angikora na kuo ni ngari ugakora kigui kiguthitwo ni ngari na hau bara gigakua no utuike kio na wicoke wiciria ati we wina njira ingi ukagera ihana uyu mwathani no nduri ungifani no nacio ona riu iguaga tuburi twao ni tukorogagirwo gutire gakoragwo na guku riera-ini othe tutwaragwo na guku tiri tofauti ni thimiti koguo ona wako wina indo ona gakorogerwo utiganu witu ni ati ni thimiti riu kana wana thira ngata ukona nginya itonga utiganu no ati tutu ni tukoroge haha iguru na tukandikwo marito na bica ya mundu ucio no uyungi othe mathiite na kurungu rwa tiri ona karia korire gatonekaga na mangiheo time uria thikurio no yo akorogeirwo akunuranio ugukora mahindi koguo othe marikagirira hau riu ri ke tutige kwaria icio toti cio tukwaragia na no wega gucana uguo na no wega gucana tondu ni honanagia ugi uria Ngai amuhete indi wengi twari haha ri twaririe uhoro wa ati tutikanagie na Ngai ingi na uhoro ucio tukiutamburukia muno na umuthi ngigua Ngai akindeithia tu twarie uhoro wa kindu gitagwo hinya uria ukoragwo rurimi-ini kana power of a spoken word kiugo kiria kiaragio ni kiri hinya either gigia kurathima kana gigia kuruma na in most cases ciugo ici ciaragio ni andu aria mena authority iguru ria mundu uguo ni kuga Ngai agikwariria kiugo gia gukurathima kana gia gukuruma kiugo kiu no nginya kihinge muciari waku agikwariria kiugo gia gukurathima kana gia gukuruma kiugo kiu no nginya kihinge muhunjia waku uri ukureithagia uri wina maguta me iguru riaku angikwariria kiugo gia gukurathima kana gia gukuruma kiugo kiu no nginya kihinge thiini wa muturire wa mundu uguo ri ni twikoraga mahinda mangi na mangi andu ni tondu wa ciugo iria ciaririo miturire-ini yao
nĩ mageragira maũndũ matamenyaga makamarituhĩra mũno mũtũrĩre-inĩ no mũndũ nĩ kiugo kĩa gwetirwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na kiugo kĩu gĩkĩgĩa na effect tondũ nĩ athire kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Ngai nĩwe wĩkagĩra kĩrumi muoyo ũguo nĩ kuuga rĩrĩa akorwo nĩ mũciari tuge kwa mũhiano nĩ mũciari waria kĩrumi kĩu gĩikaraga gũkũ rĩera-inĩ na we no wĩtũrĩre na thayũ as long as ndũgakĩra mĩhaka ya kĩrumi kĩu nona tarĩu tuge kwa mũhiano kũngĩtuĩka kwanyu nĩ werwo ndũkanahikie mũirĩtu wa Mũrang'a rĩrĩa rĩothe ũgũtũra wĩ mbũrĩri wĩ mwanake ũriũngaga kĩrumi kĩu gĩtigagũhutia ona ũngĩkorwo nĩ ũhikanagio ũgĩteaga ũkahikania na hau na Ikuru ũkahikania Kiambu kĩhikanĩte o hau no rĩrĩa ũgakĩra Chania ũringe Chania ũthiĩ Mũrang'a hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkanjia kuona nĩ ũkamenya kĩrumi kĩu ũrĩa kiugaga nĩ kĩagwetirwo na kĩraikarĩte ũguo gĩetereire ũgakĩra mĩhaka yakĩo ngwenda gũthoma ciugo ci haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 49 mũhari wa mbere nginya wa kana Mwanzo Kĩambĩrĩria 49 kamwari ka mbere nginya ga kana kana thome yo rĩu atirĩrĩ namba cia magũrũ-inĩ arĩa mena Biblia ĩno kwanja nĩ ĩrĩa original nĩ 6:2 rĩu atirĩrĩ 49 1 nginya 4 nake Jakubu agĩta ariũ ake harĩ we akĩmera atĩrĩ ũnganai inyuothe hamwe ndĩmwĩre maũndũ marĩa makamũkora thutha-inĩ igĩrĩ kauga atĩrĩrĩ inyuĩ ariũ a Jakubu ta cokanĩrĩrai mũigue maũndũ tategerai ithe wanyu Isiraeli gũtũ ithatũ ikauga atĩrĩrĩ Rubeni we nĩwe irigithathi rĩakwa na hinya wakwa na kĩambĩrĩria kĩa ũhoti wakwa gũkĩra nĩ ũkĩrĩte arĩa angĩ na ũnene na hinya wa gwathana inyuĩ kauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ wagagĩte o ta maĩ na tondũ ũcio ndũgakĩra arĩa angĩ nĩ ũndũ nĩ wahaicire ũrĩrĩ wa thoguo ũkĩũgwatia thaahu nĩ mũrũ wakwa wahaicire ũrĩrĩ wakwa mũrũ wakwa yes wahaicire ũrĩrĩ wakwa yes maandĩko maya makĩandĩkwo rĩ Jakubu akoretwo rĩu nĩ akuhĩrĩria kũhurũka na agĩta ariũ ake macokanĩre nĩgetha amere maũndũ marĩa makamakora na njĩra nguhĩ o mũndũ akĩmũgeithie ũrĩa warĩ wake na ũrĩa twanathoma ihĩ ici cia Jakubu ciarĩ ihĩ 12 na mũndũ gwĩtwo Reuben niwe warĩ mũkũrũ na nginya ona thĩinĩ wa society itũ mwana ũrĩa mũkũrũ ona gũtikĩragwo kahĩ gakũrũ nĩ ta ithe koguo ũyũ niwe warĩ egaĩrwo na ehokerwo maũndũ ma nyũmba ya ithe nyũmba ya Jakubu na ehokerwo maũndũ manene na nginya ithe nĩ aratarĩria wega atĩ we niwe warĩ kĩambĩrĩria kĩa hinya wakwa na ũhoti wakwa ona gũkĩrarĩ nĩ ũkĩrĩte aya angĩ othe ũhoro-inĩ wa ũhoti no mũhari wa kana wathoma kana wa gatatũ woiga atĩ Reuben nĩ wahaicire ũrĩrĩ wakwa ũkĩũgwatia thaahu nĩ wahaicire ũrĩrĩ wakwa ũkĩũgwatia thaahu nĩ kwambĩte kuuga atĩrĩrĩ kwagaga nĩ wagagĩte o ta maĩ ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ti stable ona hanini ona wa irigithathi ona arĩ ũrĩa mũkũrũ nĩ hasũra ona akĩrĩte arĩa angĩ mũndũ ũyũ arĩ hasũra nĩ orũrĩte mũno nĩ orũrĩte nĩ agagĩte kwaga nĩkanĩrwo na maĩ ndũngiuga mũndũ ũcio nĩ ahoete toro ndarĩ na gwa gũikara ndangĩonire gĩa kũrĩa no hĩndĩ ĩno yothe me haha na ithe rĩ ndeto ĩno ndĩrĩ ramũkinyĩrĩra tondũ nĩ hĩndĩ rĩu ithe aramarĩria maũndũ marĩa maũndũ marĩa makamakora agĩkiuga kwagaga nĩ wagagĩte ona akorwo nĩwe kĩambĩrĩria kĩa ũhoti wakwa ũguo nĩ kuuga athuri acio tondũ nĩ magĩkũraga na magakũrwo wega rĩ ndarĩ mũtumia ũngĩ akĩhikĩtie na hau kana akagĩa mwana na hau kana akagĩa mwana ũguo hinya wake wothe warĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Reuben ũguo korwo nĩ investment angĩa investete hau harĩ ũcio tondũ nĩwe warĩ wa irigithathi no akinya haha kũmarathima akiuga we nĩ wahaicire ũrĩrĩ wakwa no ũkĩũgwatia thaahu ĩni
kuhaica no wahaicire rero wakwa kiugwatia thahu uguo we ni wagagite na kuringana na ciugo ici ri ungithoma ewa irigithathi na we wabatie kurathimwo ciugo ici tiramwerekeria kirathimo-ini kiu kiahana ni kirumi aigirirwo ciande-ini ciake no no ngithoma nginya wa keri na wa gatatu ona matiarathimirwo matiarathimirwo ni undu wa marakara manyu ni mwatemengire ndegwa na waikuruka kirathimo kia Jakubu kiagwereire mwana wake wa kana mundu gwitwo Juda tondu wa keri ari mundu gwitwo Simon no cio ngi ari mundu gwitwo Lawi matiarathimirwo na akiuga ndangĩingĩrĩra ona thirito yao ndangĩingĩrĩra no mundu riu ari na mutino muno na thina munene muno ni mundu gwitwo Reuben no ngithoma kamuhari kangi ke haha gwenda guthoma ni undu wa time o kiambiriria ge gucokerithia maathani gucokerithia maathani gucokerithia maathani cigana ngwire gucokerithia maathani 33 na kamuhari ga 6 karauga atiriri Reuben arorekwo ature na ndagakue ona gwendo pati iyo no riri Reuben arorekwo ature na ndagakue kuguo ni kuga ciugo iria ciaririo ni mundu gwitwo Jakubu ikihihinya mundu gwitwo Reuben muno na handu ha muhirigo wa Reuben guciaruruka no neneheto niwe wari wa irigithathi guo wathiaga omocete ona niguo rauga andu ake maronyiha wageragira ugacira kau thutha wa matuko maingi na miaka mingi Musa aciarwo Musa niwe wonire to Musa nake kuri kirathimo kiria atigeire Israeli Musa niwe warorire andu megwitwo a Reuben akiona andu aya no kuhuka mahukaga andu aya no guthira mathiraga na andu aya nio irigithathi Musa akimenya kuri kindu kiumanite na haria kihumo Musa niwe waririe ciugo ici akiuga Reuben arorekwo ature muoyo arorekwo ature muoyo Musa akigua amenya riria riari irigithathi na nirio ria batie gukorwo ri no hoti munene thiini wa Israeli no riu athiete o ainamite erekeire kungorio athire Musa agikimwariria akiuga Reuben urorekwo uture muoyo uguo ri Musa aririe ciugo o ciugo ta iria ciaritio ni mundu gwitwo Jakubu uguo ni kuga kirumi kiria kiarumanitwo na ciugo ri Musa aki counter attack kirumi kiu ona ciugo nigetha gituike kirumi kiria ni kia thahio heu ndu ngwenda kwira mwiroreri kirumi gia ciugo hihi no githahurwo ni ciugo ingi ario still ni mundu uria wina authority oteria kana hinya otoria na angikorwo kiria kia mbere ni kiaruteirwo igongona urabatara ona giki gia keri gia gukugarura nakio gikarutirwo igongona riu haria turahitiria ni kuga atiriri maundu ni moigirwo na ni mekirwo na ni maririo no tugacoka tukoiga atiriri ni twahonoka thakame ya Jesu ni ajehereirie ki ni kumihuthira ni ajehereirie maundu mothe na irumi ciothe no ni gwenda kuga ti ciothe na wako ndu kuiganira unjethe ni gutariria na ni tondu wa riri ti Ngai woigire ti muciari woigire ateagwo ni Ngai woigire tia thoguo na nyukwa nigetha matuko maku maingihe kuguo ucio ni mugambo woigirwo ni Ngai na nikio ndaigo horo wa mugambo muge na to ni woigirwo uturaga uguo uikarite uguo kirumi giukaga riria ukaga gutia nyukwa na thoguo tondu mugambo uria ni woigire no ri oho tungiweheria kuguo no ngiuka uhoerwo ni ahunjia ri othe mahoyagira mundu na ni kirumi gia kwa gutia nyukwa na thoguo gitire hindi gakwa ciande-ini niguo ono thiome ono rathe gitikauma ciande-ini no ni gigathira ungigathie kwe muciari ucio tina njira ya roho uthie na maguru umurume uthie na njira uthie na maguru umukore umwire baba ni ndehirie ndoka kuhoya kurekerwo niguo no anyita muthuri ucio arie ciugo cia gukurathima cieherie ndiro iria ikoretwo ikirumirira muturire waku andu ingi matigire mathinikania ciari hindi ria mokire Nairobi magitiga manyarara ciari hindi ria mokire Nairobi magiuka Nairobi methere miturire miega no anyita no ugakora mundu ucio aturite agagite ta Reuben mundu ucio agathie magetha wira na andu aria angi ugakora maraikia nyamu ici cia kwa prime wira no maikia ugakora ari othe marari nao ni maroirwo no we ndanoyo agathia kona mbia
ugakora kapata ni gicokagira thiini wa muturire rimwe ni hotaga kuriha nyumba riria ringi ndihotaga yani nginya ni amenyekire aturaga thamaga matura tondu ona ni gutahwa tahagwo niguo na ti wira atarutaga ni arutaga no gwakinya hindi iri ari agekora ndari kindu no he kiugo kioigirwo na kiugo kiu nikio gituraga kiriaga muturire wake mandiko makoragwo thiini wa ibuku ria Joshua na ti guthoma ri ni ukuririkana ria Joshua mathire na Israeli gukonka itura rietagwo Jericho na magithiuruka uria Ngai ugite mathiuruke mithenya 6 na muthenya wa 7 mathiuruke maita 7 na itura ni rikumomoka yes uguo niguo gwekikire no gwekika uguo ri Joshua rugamire mahiga-ine macio ni ure Joshua oigire mundu uri ukarugama acokie itura riri ria Jericho ria keringe upia anjiriria gwaka muthingi agakwirwo ni mwana wake wa irigithathi anjiriria gwaka muthingi ucio ni mugambo athie na mbere na gwaka arikiririe akwirwo ni mwana wake wa kihinganda Joshua kiaria ciugo icio no horo cio ugithira no horo cio githira na ciugo ni cio igwo na gwaturwo matuko maingi na andu maikara na magacira na maiganira kugacira-ini kuu ri ni gwakinyire hindi na ngucia ni ngiathoma kamuhari kau chare katugathome Joshua 6 akiri wega guthoma tukire ha nigetha tuthome okay guthomere Joshua 6 Joshua riganitie nao Joshua riganitie na atiriri bururi mbere yayo ni atiriri bururi igatagate ga gucokerithia maathani na atiriri bururi ino ndamiona cigana 6 tathoma kamuhari ga 26 kamuhari ga 26 karauga atiriri na riri ihinda oro riu Joshua akihitithia andu acio akiuga atiri mundu uria ukarahuka acokererie itura ria Jericho aria kiringiri arogwatwo ni kirumi kia Jehova aroaya kurwo ni mwana wake wa irigithathi agiaka gitina kiario ona ningi arorwo ni mwana wake wa kihinganda agikira mirango ihingo-ini ciario amen tathie athamaki wa keri athamaki wa mbere 16 athamaki wa mbere 16 irauga atiriri muhari wa 34 irauga atiriri na riri matuko-ini make niguo Hieli Mubetheri acokereirie itura ria Jericho akiriaka na riria ariakaga itina kiario agikwirwo ni Abiramu murwe wa irigithathi ona ningi riria ekagira mirango yario agikwirwo ni Segufu murwe wa kihinganda ota uria uge wa Jehova watariye uria aririe na kanua ka Joshua muru wa Nuni nwanyita ciugo icio ciaritio ni Joshua ciugo icio akiuga mundu uri ukarahuka acokererie itura riri agiaka mithingi yario akwirwo ni mwana wake wa irigithathi na akinya gwikira ihingo ciario ri ni agakwirwo kana ni akorwo ni kihinganda giake matuko matura tondu hindi ria nuona ni hindi iriku ona tugoka na tukakira nginya hindi ya atiriri bururi miaka mingi tukaingira hindi ya athamaki ya Saulu magathana magakua Daudi magathana magakua hindi no ni hindi ya Ahabu na guku thutha hakiarahuka mundu wetagwo Hieli Mubetheri agikiona itura riri anganire ikaru urue ni rikwenda ricokererie na riako o idea rigikora mundu njega no riria athire gwakari riu irigithathi riake rikiringa thi akoni gwa gicakaya go magicakaya agicoka agithie na mbere erutaniirie kurikia oi ni wega areka akinya ningi kurikia kihinganda nakio gikiringa thi nigetha cigo ihinge iria ciaritio ni Jehova na kanua ka Joshua muru wa Nuni tondu ucio ni mugambo oigitwo na watigirwo uguo na ndungithama na ndungithenga uguo ri ugakora atiriri kwi maundu na nie ni njugaga wega ona twahonoka mundu gwitwo Danieli o mundu ni ari kwao na ni ari mithingi ya kwao very true
na mundu gutire tutioirire tambura aca ni guciarwo twaciarirwo na we he kindu utangikararia na gitangiuma thiini waku na nginya mugikuyu no igaga kindu gitagwo nyumba na rika timona uguo ri nduri handu ngithio no ngithie ruraya ruria rurathio andu magatonga ugie kiria giothe kiragio ucoke ugie ati nie ni ndarurwo kana ni ndakana mbare ya muthuri wetagwo Maina ndakwira uricaya gutire undu kungiuka we ni kanua gaku koiga no horo ria wa mane ati wi wa pare ya Maina na heru ciaro-ini ruria muimite murita uria muimite kuguo ri kiria kia gavanaga muci ucio ri ni kiraku gavana tondu akorwo ringi ni guka wanyu kana no baba wanyu ri hari witikio uria mwetikitie tari we wina advantage uria rirwo githomo-ini no rerirwo githomo-ini ri kwi maundu maria muthuri ucio aragia mutabatie guthia against kuringana na mawatho ma githomo nona kuguo ono ngiuka ona aria hihi mari anyinyi hindi iyo maigue ni moka Nairobi ni magia no rugari wa witheru no meke maundu maria mekaga urithiaga kuma kariku kuma kariku ukarigagu niki gitumaga aria tuceraga nao ni manyuaga na matiuragio na ni akurino na ni akurino na matiuragio ndathi uthigiriria bare ria ingoraga ndihana bare niki tondu kwao gutire migambo eno na yako ikuo ri yariti undu ungi riu we urithia gukakora ndagera gacira gaka nini ucio ni ndaringwo ndagera gacira gaka nini ucio ni ndaringwo ndirenda kuga ni kuri effect ya mugambo uria ugitwo na mugambo muge ni ukinyagira mundu ona ndugukagwo ndungigaruruka riu ri angikorwo ni tugikoretwo twi muoyo ihinda riri ni turabatara kwiyetha atiri ni ngeragia na ndirutanagiria muno ango ni mawira maria ndutaga no nditeithikaga ni ndirutanagiria ona kwiheana maundu-ini makwa no nditeithikaga niki gikoragwo kihitiria muturire wakwa so mundu wina handu angithie gutwiria kirango ni hari aciari kana andu a nyumba yao ri ni abati nigetha umenye atiriri riu ningi ndi Ngai-ini ri batie gukinya ikinya riri na riri ango ndikire muhoi Ngai na mwitikia nigetha kirumi gikitikae kundindika na nigetha uru ndugatuike ni ukunina nigetha kugikinya kuri undu gwikitwo ri nawe ukibata tariu muthi uyu ri niki gitumaga ringi ni muthuri mwari ni ahika akoiga kana ringi ni cucu wa mundu mwiritu ni ahika no akoiga nie ni ukaigua ringi ni etitie burana yake nyau ona muthuri ni etitie kabuti no atana kinya kureherwo ageka atia agakua ni akua na mutiragite gutwarane kwaga no kamuhuthia riu mugakora atiriri twana turia mwaciara twatuitwo muthuri uyu kana kara gatuitwo muthuri uyu ri ni kanjiriria kugera tu maundu-ini twiho twa mathina we to complication kuganda mwiri marungo riu ri ugakinyirirwo mukageria tuthibitari gutiru ndukorahoteka nginya riria mukaririkanio na ni uraririkana cuwe wa mwana ni oigite ona kabuti na ndwatwarire riu no nginya kumenyeke uria gegutwarwo na uria gegugitwarirwo tondu ni akihurukire ndakwira gatwaragwo na kanya na gatwarwo ndirakwira thina ucio kinya uthiragira hau angikorwo mwana ucio ndarariaga apetaitie gacoka hau riu ndirakenda kwariria mwirori uria unjiroreire ni wega ona twahonoka tumenye ni turi mithingi na mithingi ire turugamitie ona nginya kimuturire na nginya society na nginya kimihiriga itu na ngikorwo nduraregana kana ndroima wendo-ini wa Ngai na mubango-ini wa Ngai ri maundu mangi ni tubatie gwika na nikio nyenda kuria mundu atiriri maundu mangi twerwo ati tutibatie gwika ni toigira ri ona kwi ndini ingi iroka cio rimu biu gutigithukania na nginya aciari igagutigithukania na nyumba yanyu na ugathomerwo kamuhariko igaga ati Jesu igire ati ndiokire kurehe thayu guku thi ndokire gutigithukania mwana na nyina no anyita nawe waigua kamuharika ugakirumirira ugatigana na andu anyu no ukariganirwo atiriri andu aya itu nio manjui na nio moe rugano rwakwa na mwana ni waciari na no amuhiriga kuguo maundu maria twabatie gwika twita society kana twita nyumba ri ni batie kuria as long as matiroima witikio-ini wakwa uria ndihokete Ngai na ni tondu wa mahinda maitu ri githie gutiria ni atiriri kirumi giki ndiwe kana no amenya giacokire gigithingata na nginya hindi ya nabii tondu mundu gwitwo Elisha ni ukuririkana ahurukite handu o thiini wa itura riri ria Jericho thutha wa Elijah guthie ahurukite handu akorirwo ni athuri itura riu makimwira atiriri muthuri itura riri ritu hahorari ona ni hega muno ri handu hega muno no mai mario ni makoragwo me moru na tiri ni uhumithagia mahiu
no anyita no itura nĩ rĩega rĩtirĩ na thĩna no maĩ na tĩri nĩ gĩkuũ nĩguo merie thiĩ mundehere kanyũngũ kerũ na gacumbĩ maandĩko moigaga agĩthiĩ na gacumbĩ kau nginya itherũkĩro rĩa maĩ agĩikia cumbĩ ũcio itherũkĩro andũ manyite wega tina kũrĩa kĩanda nĩangĩathire harĩa kũhũthũ gũthiĩ no athire harĩa matherũkagĩra agĩikia akiuga kuma ũmũthĩ Jehova oiga ũũ itũra rĩrĩ tigũcoka kũgĩa gĩkuũ rĩngĩ maĩ nĩ mahona na tĩri-inĩ wahona kĩrumi gĩkĩ kĩarĩo kĩrĩa nĩkĩo gĩatũmĩte itũra rĩtũrie ndirũ ici na rĩtũrie maũru maya koguo rĩ nĩ wega mũndũ gũikaraga thĩ rĩmwe akeyetha na weyetha rĩ ũbataraga o gũthiĩ kwĩ mũndũ wĩna authority ĩrĩ o igũrũ gũkĩra yaku ũguo akorwo nĩ mũhunjia akorwo nĩ mũndũ gwĩtwo mũciari ũrĩa wĩho thiĩ mũndũ wa Ngai nĩgetha wĩyethe ugĩrwo kiugo gĩcenjie mũtũrĩre waku ugĩrwo kiugo gĩthengie ndirũ icio na irumi icio akorwo ngona ugirwo kana urutĩrwo nigetha rĩgũcenjerie maũndũ macio na nigetha uhote kũrũgama na mũtũrĩre waku uthirwo nĩ maũndũ macio matũraga makumaga thutha koguo nĩ ngũkwarĩria o mũthĩ na ngwĩre kĩrumi kĩhona nĩ Ngai wĩkĩraga muoyo no gĩcaba kĩrumi kĩu ti atĩ Ngai ndonaga nĩ akoragwo akĩona kiugo kĩa Ngai harĩa gĩtabautishĩte wega no harĩa kiugaga ta ndirahũgĩ na mwererere wayo kana thũngũrũrũ na mũmbũkĩre wayo noguo kĩrumi gĩtarĩ gĩtũmi gĩtangĩkũnyita no gĩkĩ kĩngĩ kĩna gĩtũmi mũndũ wa Ngai na nĩ ũranjigua kĩu nĩ gĩgũkwĩnyitĩrĩra tiga gũthiĩ kũheo tũrĩra tũngĩ andũ maraheo atĩ tondũ baba wanyu nĩ ũbatiĩ gũkũrathima ndũbatiĩ gũtĩĩa nyũkwa ndũbatiĩ gũtĩĩa nyũkwa kiugo kĩa Ngai kiugaga mũndũ ũrĩa ũrurũkaga nyina ritho rĩake nĩ nderi cia kĩanda-inĩ makarĩkũra koguo aciari acio erĩ mabatiĩ na mandicabĩte gĩtĩo kĩmwe tĩa nyũkwa tĩa thoguo muoyo kana atarĩ muoyo nĩ abatiĩ gũikara akĩririkanagwo na arĩa mwĩ nao ithuĩ twĩtaga ngoriai twĩ nayo no we angĩkorwo Ngai ya biũ angĩkorwo Ngai nĩ akũhete privilege ya gũkorwo na ciari mũndũ ũyũ wa Ngai inũkagĩra aciari twaragĩra aciari kĩndũ makoiga ciugo he kĩndũ gĩtabĩkagwo Danieli mahoya matibĩkagwo tarĩu ko wĩna mũciari waku ũthiĩ ũmwĩre baba nĩ ndoka na kanyamũ gaka ndĩrenda ũhoere Ngai andathime ona angĩkorwo nĩ gwĩtuaga ciugo icio ciambatana gũkũ kwĩ Ngai ti fake nĩ ciahũrĩka atĩ nĩ thoguo wa gweta angĩkorwo nĩ oigire mwana ũyũ arĩma ikanyita moko athũkũma ikanyita moko na kũrĩa guothe arĩthiaga thayũ ũrorũma ndangĩ withdraw to kwa Ngai nĩ ihũrĩkire mũhũri mũndũ wa Ngai wĩyethere kĩrathimo tondũ waga gwetha kĩrathimo gĩkĩ kĩngĩ nakĩo gĩa gũkoruma nĩkĩo gĩgũkuma thutha Reuben nĩ gũthirathiraga na nĩ kũhukahukaga tiga oigĩirwo ciugo nĩ mũndũ wa Ngai akĩrwo Reuben tũra muoyo nĩ arekwo atũre mũndũ wa Ngai ona wetĩkĩra gũtuĩria kĩhumo gĩaku nĩgetha ũmenye thĩna ũrĩa kũrĩaga ũru ũrĩa kumaga thutha nĩgetha ũrekwo nawe ũtũre na ũhone ngoro yaku amen no wachokia thutha kũndũ kũnene mũno na kwĩ maũndũ niĩ njaragia rĩngĩ ndĩna kamwaki kidogo tondũ wa andũ arĩa makoragwo na aciari nĩ ũkoraga mũndũ ena nyina na ithe no ũiguaga mũndũ akĩyugithia niĩ nyinũkaga o Dithemba na nĩ kwanyu na nĩ kwao mũciĩ na rĩngĩ ũngĩ kwao nĩ haha Limuru ũngĩ kwao nĩ haha Gĩthĩga ũngĩ kwao haha nĩ Thĩka ũngĩ ona kana kwanyu nĩ Ũganda no nĩ kũnina mwaka ũtarĩ wainũka na reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe na nĩ njugaga kaingĩ mũno mami ũcio wanyu na baba ũcio wanyu ndũgecirie atĩ nĩo megũikara gũkũ thĩ no mĩaka 200 ona itũ ithuĩ tuoragire ona tũtingĩendire mathiĩ he mũndũ ũraugire atĩrĩrĩ atĩ ndũkanaikare metha ĩmwe na thũ cia mamu wanyu kana muoyo kana ndakoragwo muoyo ndũkanaikare metha ĩmwe nao mũrĩanagĩre nao ũtuage ũhoro no wathirire tondũ angĩkorwo nĩ mathũire mamu wanyu we mangĩkwenda atĩa ona we nĩ magũthũire no magakũgarũrũka secondly na nĩ njugaga kaingĩ mũno haha mũndũ ũrĩa ũngĩkwenda na wendo wa ma hatarĩ ũhinga ti mũthuri waku ti mũtumia waku ti mũrata waku no mamu wanyu angĩhĩtia ahurũke baba wanyu ndaninaga mĩeri 6 taugĩte nĩrenda kũhikania nĩguo no mamu wanyu ona angĩnina mĩaka 50 baba wanyu akuire ndakahika
kwanja arora ruciaro ruria rwithutha wake ndahikaga na iria imurume enacio my friend inukaga na nitũkwaretie ndeto icio haha tugiuka na mũndũ ũngĩ o cia mũciari na mũciari ndarĩ kĩndũ endaga kĩndũ kĩrĩa endaga we nĩwe kĩndũ yes rĩu angĩ matũra megwatagia atĩ nĩ kũhara ndirĩ kĩndũ ingĩ we nĩwe kĩndũ rĩu rĩ mũndũ ũcio ũramũhe kĩ na nĩwe wakũrehire gũkũ thĩ we nĩwe kĩndũ ũngĩmũrĩha nakĩ ona gũtirĩ kĩndũ ũngĩmũrĩha nakĩo rĩu ũkoraga maũndũ mangĩ nĩ arũme agima mena nginya nderu ingĩ tũtonaga na mũndũ ndarĩ hakiri ũkoraga mũndũ arabundithia ciana kwaga kũinũka kũrora cũwe atĩ ũkoraga mwana waku onire cũwe rĩu rĩmwe kana merĩ wĩra wa Ngai ta njĩra korwo amami matũraga muoyo thaa ici tiga ũguo kũrĩ andũ angĩ nao na nĩ weka wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Njenga nĩ gũka na topic ĩyo nĩ manyina nĩ ahurũkire na makĩmũhurũkĩtie o hau mũciĩ mũgũnda-inĩ tondũ nĩ gũkĩrĩ angĩ matarĩ mahinya maciari ao mahurũkirio kũndũ ta tũburi twa Kanjũ na nĩ kũrĩ ona angĩ mamahurũkirie kũndũ kwa ingatanirwo no nĩ kũrĩ angĩ kaburi ka nyina kana ithe ke hau mũciĩ no ndakũra nĩko gakomagwo nĩ ngui hau na tũturu ndangĩkarĩmĩra kana akairigĩrĩ tu ũguo nginya mũtharaba ũrĩagwo nĩ mũthũa ũkakora nĩ wagũire gatikoragwo wagũire no gĩcoka ũkiunwo ngũ moranagie mami ciana ciaku cigakũragia na cũcũ ariendaga lini ariendaga mbinguni lini nginya ndũraririkana cũcũ alikuwa wa miaka ngapi ta njĩra angoro mamwanyue muoyo na nĩramenya biũ ndũrĩ handũ Njenga atwĩra ũhoro wa kĩrumi tũkĩrĩkia rĩ mũthuri akauga atĩrĩrĩ akĩhurũka mũtumia wake ahurũkĩte na kwa maitũguo ndirĩ thirĩ no andũ nĩmarĩanagĩra gabũri ta rĩu mũrĩanĩra gabũri kwa mamu wanyu no rĩrĩ na nĩ njũĩ nĩ ũkũnyita nginya mwĩroreri kwa mamu wanyu rĩ mathũra-inĩ ta caitani matiaranagĩria gũtirĩ waragia n'ũrĩa ũngĩ makorwo mahana thegere nĩ ta mbũrĩri gũtirĩ mũndũ waragĩria ũrĩa ũngĩ nake guka wanyu rĩ ũyũ ũciarĩte mamu wanyu rĩ one atĩrĩrĩ baba wanyu rĩ ũyũ wahikire mamu wanyu rĩ no wongĩthĩnjĩra andũ aya gabũri nĩgetha marĩanĩre ta rĩu we wĩ Njenga rĩ ũthĩnje kwa mũtumia waku andũ aya meke atĩa marĩanĩre rĩu mũthuri ũyũ nĩ atigire erwo atĩrĩrĩ nĩ guka ũyũ na andũ aya ũkamathĩnjĩra gabũri meke atĩa marĩanĩre ta rĩu ũtige werwo nĩ ithe wa your wife na andũ aya rĩ tondũ nĩ mamenanire rĩ ũkamathĩnjĩra gabũri meke atĩa at least makauma marĩanĩire rĩrĩ rĩmwe tu rĩu no igua rĩu we rĩ mũtiraria atĩ wĩ thirĩ aca ona nĩ ũrĩa ona rĩngĩ no thĩ mũikaire hau kana rĩngĩ no kũrĩma mũrarĩma kaũndũ kau kahĩtũke we mĩaka 20 yathira ndarĩ athĩnja ona nũ wĩna ũhoro ona mũthĩnji ta ciarĩ story mugi rĩ akuire mwĩrwo athĩnje rĩ akuire nĩ ũranyita no rĩu rĩ ũyũ werirwo athĩnje rĩ ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũirĩtu wake ũrĩa ũtuĩtwo gũkũ rĩ nĩ ngathi nĩ H-pylori ciathire ciaikũrũkire mweri ũmwe mwaka kaũndũ gagathira rĩu rĩrĩa nyina ahurũkire kwa ngerekano rĩu mũtumia waku ahurũke mũirĩtu ũcio mũkũrũ mũrimũ rĩu ũkĩambĩrĩria mara thibitarĩ ĩno kwĩ mũndũ wĩna rũu ndagĩka ya mũico rĩ ũrĩa werĩtwo athĩnje rĩ ndakĩhurũke rĩu ithuĩ gũtiatigwo gũtarĩ aciari rĩu mũirĩtu nĩguo arwarire biũ gũkĩgĩa mũnyaka kwao mũciĩ nĩ kwarĩ na mũrũ wa nyina mũũgĩ wahũrĩire mama we thimũ
mama toko ni hari undu guka ngiendire mama wake muraca inyu guka wanyu mukiui endago mwendane na ndari uhoro ona gutukania rite thoguo no athinjaga buri guku turianire kagua kimenya na akimeria akira mwara wa nyina uria mukuru atiriri tahurira tata thimu muri ona nona nake tata akimwira o atia oguo ndakora atiriri jenga ndenda kuriha ciugo ciaku iria ugire atiriri mwarikia gwika uguo hindi uyu akomete thibitari ciothe rurimi ruhira kanua tajira ndenda gukura riria mathire makirianira gaburi gaka baba wao eri twagathinja guku nigetha atata wao makarianira jenga maundu make makobara muru ndo wahurire thimu na nĩ thabarĩ yathirwo kũndũ kũnene mũno tondũ yathirwo na ta wiki ĩmwe nĩgetha mathĩnja na marĩanĩre mũrũ nĩ wahũrire thimũ mami nĩaheo rũtha aratũraga thibitarĩ rĩu andũ arĩa maugaga atĩ kĩrumi atĩrĩrĩ wauga Ngai nĩwe wĩkĩraga kĩrumi kĩ nĩwe wĩkĩraga kĩrumi muoyo korwo nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩkĩrwo muoyo gĩtarĩ ho gutiri nonanyita andu riu ri andu ni matigage riri andu ni matigage kuhuthia riu ri we wahura nyukwa gicagi na wa muruma ucoke uke wetudhie maruha uhonoke ati ni ndaumbura Jesu ni mwathani na tunacoka ni ukurekerwo wega muno no nginya ugacoka kuria no nginya mutumia ucio karirio nu no nginya andu ni mainuke na andu matia aciari haria harabatara kurathimano ni harathimano angikorwo biu itho ini mukurianira gwitu nawe nikuo gugutuma tuo ni utheri riu ri ni maita maigana twana rianira na ti bara riri rimwe ni ri kurehe bara arabu reke ngwira kaundu kangi ukuraga thiini wa family andu 40 kana andu 10 umwe turwe waregire agatura thiururukagia ri angi atiria yangi othe agatura thiururukagia ri angi na andu ni mohege tondu nikiorona riu ri maundu mangi maria marakora aya ndoigua ritu maraikio guku BNB ni na guku kaigua mundu ni arateirwo barabara gukinyite no igua mundu ni ingerio rumu iyo mundu akora atemengetwo agathinjwo na nginya mutwe gutire wega mukuwe unjire maundu macio ni maki hagite tu o kaundu tu karuheni ga gutuma muiritu uyu agie na ona kirege ithe ndona hena maundu tondu na hagia tundariri to no gucoka kurumirirwo ri na gwatuika ringi ango ni tu message ni turonania andu acio ni mara communicate gari no wona ni arakini maritio meciria gakininario meciria ndaramenyaga ona ndangireciria nginya agekora mutego-ini maundu maya maingi marekeka ni undu wa andu aria maugaga ati kirumi ni giokire kuninwo ni thakame ya mwathani na ni mauhoro ri wa ma gutiri kindu kingi gikage iguru ria thakame ya mwathani Jesu no riri torote riri mugambo ungigwetwo kana we ukorwo no wahitirie mama guo kana thoguo kana ukiruba muthinjiri Ngai tia gutinda ati ugietherera kuhaka mehia rangi ugutura ucokaga thutha miaka yaku yothe tariu mundu gwitwo Ibrahimu ri niki gatumaga ehitithie ndungata yake na kamera iharukie moko mayo ha ciero-ini ciake nigetha ndukanethere Isaka mutumia kundu guku ugacoka gwitu kwe tuinite kwe rurire rwitu kuguo Isaka ni angioigire atiri ni ngwiyethera na ndiyethere ukwe kwenda manyita ona uyu ni angioigire ati kuria ni kuraihu muhiki uri gucamania nake mwega niwe guhuka nake no to ni amenyire mugambo uria ugirwo nake Ibrahimu akimenya we tukuhitanira mwihitwa nigetha waga ukanahingia mwihitwa cigo icio twaria igakuria ariwe ndukanoge ndwerirwo na tuhitanira na wetikira kuguo gikaruruka cigo icio na nikio ona tariu biu tungiarira matigane gwiteri na nikio onaga micii mingi tha ici ndirumaga tondu koraga ithuĩ twathi wacemania na mwiritu barabara ndumui mwendana na mwahikania no ngitara muno hindi atoinukagia atumia aya ri no oragio atiriri mwiritu ni umui ni umui wega kwa nia tondu ukoraga gota igwe kariuki aina rwimbo ati
twathie kwa aciari yake nda tuikirunda ingiahikirie kadogo ugituika no wa maitu itekũmenya uria mukuru ithi turanyita ndungimenya we ni wega kuragiriria maundu mangi na ni wega na kiaria mekuo maundu mangi andu matia gutengera uririria tondu taru nguri ri we mwire gawikara thiri andu anyu ni gukora hari ona kahinda ka duration ga time nona gwitu gutikaragwo the family gathering wa tata wa mama wa cugu wa cucu riu ugakoraga uyu ndoyu ni mwaro wa nyina uyu ndoyu riu gukora mukinyitie kumenyana riri nona riu we hari uri hari ruciaro-ini rwaku riu we haria namba-ini yaku ri hau niho mukinyitie kumenyana ma cousins na Monica waku ri ni wa ihika riu nanyita matioyaine o ciana cia mundu cia your brother cia Zaki na iria na cia Saimo iria ingi ndoyo no ici cia cousin ciaku ri Ngai atuiguire tha Ngai arotuiguira guko ni mitambo-ini ya nikio kiigaga mutungatiri tuhe namba yaku ya thimu ni twarikirie uhoro ucio wega na ndigutiga guka mitambo no nginya tutanakirengia topic iyo na ni tuguthii na mbere na kwaria namba yakwa ya thimu ni 0722 95 25 90 na mbeo no uhurire ona tu akirikia twinja ya mitambo no twaranirie tucokanirie ningi ungigua no wende gu support ministry yakwa nene we na mbeo no inginye na ningi ona korone kanitha uma ndui no ngiaruta mothi no ngiathie no rute mo akono gwe kiugo kiu ni gia kwariria ri kuhitukira na mbeo no unyitirire na no ni support na wakere ningi ndi muini wa nyimbo cia kugoca Ngai ungiingira thiini wa YouTube yaku wethe Joseph Jenga official ni gukora nyimbo ciakwa ciothe kuu wathie TikTok ni gukora Jenga wa Cucu na riu maundu macio mothe na riu ningi no like Facebook page yakwa nditaga Joseph Jenga pastor na ni gukihota kurumirira na mahunjio maria ngoretwo ngihunjia kuu otherwise Ngai witu akurathime muno na gwike wega tuthie na mbere kunyitanirira ona kwirorera mitambo eno na kunyitirira mitambo eno tondu ni njui kiri ukoretwo ukigaya korwo wi murumiriri wa mitambo eno ndungirira kiri ukoretwo ukigua shalom Ngai witu akurathime amen amen no njikire ciugo icio hinya njuge ndu support mutungatiri Jenga au ona korwo no kanitha uma no ngiahotha ona ni no nyongerere njube ona korwo no gitumumu wa korabarari tareke ngutwina mero no na ngiuka haria karũi-ini ni ndoka uguo haria tumikawa-ini turi ukunjiraga ndaigua he mundu anjariria no ndenda gutua taitana igua twahitukana na kirori kiuma hau ahiuha anginyara njira muthuri ndirenda gukuria o kiuria tu na undekere aruta ngufia ndathikiriria ndaigua ti muriu na ni mundurume anjira nie ndutaga wira wa cieparua na ndoka gukundetha wira na ndaga na nie ndirarigwo kana kuingira mukawa gukomba kana ni atia ndaguthaitha tu nie ungurire o gia kuria ona ndikwenda wone mbia enu ndacoka twacoka onake thutha no weka wega anjira tu o tuboco na cabaci igiri na gikombe gia cai nie ona nguga ngwitio meri kana mau ndetio igana riu ndoiga korwo mundu ni ndamuimari ciringi igana ni ringi anjikira atia ni haria ndiaga ritingianjigana riu no wega kuhotha na kuhotha torire ungihotha kanitha na kuhotha torire ungihotha haha ona my father no wanjirire Nairobi wathi waga kuhotherwo ndukahotherwo thie hau ha muhuri wa irato wa rangi akuhurire kirato rangi ni ciringi 50 nigetha nawe hari uguthia ngoro wendagie ngaci ugurirwo ngaci ithe tiguo uguo ni wega andu meke wega na gwika wega gutiri thogora na gwika wega mundu ndarihagio 0723 023 ni namba ya mitambo ya nikio kiigaga na Ngai witu amurathime amen amen